Gishigo kiobu ugekia Limuru, kaunteine ya Kiambu. Peter Kamanga, ahoreiri mushi hamwe na adu wake dhudha wa uku ugwira thiguku ya kirethi madhi na mwaka mweru. Mwaka mwetuku ihi datariri mushi uduwali no horeru uliole kuwariu. Peter Kamanga, mudhuri mwene mushi ari na dhina wa higo. Kuguruko kukoi bagari gehoa ine, uwekia roshi ine ne kuibuku. Liu ne kiole udasho kile kudhi edhifitari on mweli, mirogo iri ne mweli wetano, 2016, na agiruo. Ati dina kidney failure. Uhoroi nuwa huthagira besha nyige. Na adhi edhifitari eliruo kihonia ni kuheo higo jero ni mudu meta inu onake. Aduwa mushi ni maadhi miruo na airetu wa kiri makioneka ni magia muheire higo. Higo no shithi ugu ikuwa meni odo wakao do frani. Na no inini ona merie tadato. Stale shire kate. Stale irao kira. Umwe waire tuake uweke nita Grace Njoroge Kamanga. Niwewe ruteire na kuganie kuhefafa wao higo. Ndetikirire kuhefafa ito kidney todo ndone teorea akoreto emuruaru for a long time. Kuma kido October 2015. Tho hedeo tutia manyaka ari muruaru kidney. To menyire 21st May 2016. So kahidaka u ari muruaru ndonaka. Ndai wauru ni demona wake kugonde daga kuona emuhonu and back lively uriari tene. Tiyohoro muhudhu mushiari kuiga muturire wa mwana wake hatikaine ni uwe muene agie nogima mwega wa mwiri. Muthuri yoyo ari na kahinda karito ari kuria fururi wa India ari hamwe na mwiritu wake kuria urigitani wa tafaneirio. Neguo liri atirire. Nurame niwetuete itua lea kuate ni urahe fafu anyu higo. Akiuga ni nduete akiruo riri nirio rita ria kuria muisho kuri uguo tondu riu wakira haha no nginyige guthii uguo ni guigire ni ngoretwo njui uguo na ni njui ati kiria mundu the ultimate price ni gikuo na de tiale gukuo ni ndu wa fafa. Ona kuheo kiiga kuri kwegega gukira guthambio thakame. Thogora uyu ni ukoragwo uri munene tondu uhoro uyu kaingi utafanagirio mafururi-ini ma nanja. Mucii ndwari na mbeca cia kuigana. Uguo makibatarikana gwita harambee nigetha methe uteithio wa kimuhuko. Na ningi tariguo na andu aingi muno mekaga transplant. Mehotaga gwika transplant tondu ni meta arata na family mekirwo harambee. Riu ni gucoka gwakorwo gwikuritu muno gucoka gwita andu umere ndenda riu munjikire harambe ya dawa. Guku bururi-ini uheani wa ciiga utafanagirio thibitari-ini nene ya Kenyatta no thina uria uriho ni gukorwo arwaru ni aingi aria marabatara urigitani ta uyu uguo arwaru mageterera ihinda iraya. Damaris wa Maitha kwa muhiano etereire kwa ihinda ria makiria miaka iri na nuthu niguo aheo higo ni mwiritu wake. Maminia. So digeda komuruzo na hanini. I know the essence of a parent. It was so much prolonged. Kinya geruzo hope. Rune wada sokile kuhuliro July this. Yeah. Gea dimitwa July. Na da dimitwa July. Tuira inine. Adu gine mekiro. But unfortunately nye die kiro. No, tuira inine hena mutumia my friend pa inake zini warumu emwe. We kiro bere yako. Na toomwe. Heo giwale bere. Tuwali warumu emwe. Unfortunately, my pastor. Aria twari nao. Gwisiria that fear ni agire gwituka Kenyatta gutiguthiore gutiwiko da transplant rege. Machine taisho tura tura gira maundu thin wa South Africa. Riu ni tugurite riu thibitari nene ya Kenyatta ni gurite machine cia kuhota guthimaga thakame taisho na guthimaga maundu maria maraturatuma thi cia kurehu. Nigetha mundu cia kahota kuhariria. Uguo ni kuga indo cia kurutwo mundu wi muoyo gwikirwo mundu uria ungi ni ciagirirwo ni gukorwo igithii na mbere na ihenya muno mwaka wa 2018 gukira uria irari miaka ya hau kambere. Kaingi aria maheanaga ciiga ici ni andu metainwo na murwaru thima rimwe andu mataria mucii ucio mangithimwo na moneke no maheane ni maheanaga. Muthuri uyu uikene ta John Bosco kuma gicagi kia maria-ini kaunti ya Kiambu aheirwo higo ni murata. Mundu ungi agiuka mwari murata wakwa agiuka kundora na riria aiguire thina uria ndi naguo no akwaga higo akirutira na kinjira nie agikorwo no njitikirike ri ni ngukuhe higo. Kiga kiria kiheanagwo kaingi ni higo thima ciiga ingi ta ngoro mahuri rwariũngũ ngothi mahindi mamwe na nginya mikiha ya mwiri ni heanagwo.
Bere ya mundu kuheo kana kuheana kiiga, no ginya uthuthurie murikiru wikwo ndagakorwo ni kwendia arendia kiiga kana kuhinyiririo kiheane. Kindu kingi kiheanagwo ni ini noregani ona gatagati na riheo mundu ungi uri ini riake ritararuta wira. Kindu kingi kingiheanwo ni andu aria makoragwo na mirimu igutuma kiiga giake gia guthondeka thakame kiria twitaga bone marrow gikorwo gitekuruta wira wega. Riu mundu ta ucio no arutwo bone marrow na ekirwo mundu ungi. Ni twacokirio na tugikwo DNA nigetha mwana uyu gutuike ni ma ni wanyu. Na riu nimageragia kuria mundu ciuria muno nigetha nginya uyu amenyeke kana ni kindu erirwo kana ni kindu ahetwo nigetha etikire gukuhe higo. Kuheana kiiga ni undu muritu kuri andu amwe, no kuri angi riitanaria guteithiriria mwendwa ni rinenehaga kuri guoya na ugwati uria ungikorwo ho hari uheani wa kiiga giki. Igen courage mundu ndakanetigire kuhe mundu kiiga ati to ni gukua. No. Of course ni wiragwo mundu ari kuheana higo ndari undu wake ucenjagia angikorwo ni tuthimite tukona utanaheana higo ciaku cieri ni njega na ciakorwo cieri ni njega mwiri waku ndundu ugarukaga ona uturia wonete ati andu aria aingi maheanaga higo ona ni maikaraga miaka miingi gukira andu aria angi hihi ni tondu wa kurorwo maita maingi na nii no heane kiiga giakwa no ingiheana he relatives no heane kiiga giothe mundu agikorwo agibatarani kio ni ingikorwo mutino-ini ndingikenda andu aitu makaheana ciiga ciakwa tondu ndingienda mweri wa mugwanja mwaka muhituku wa 2017 president Uhuru Muigai Kenyatta ni ekirire kirore watho uria witikiritie muingi wa bururi wa Kenya gukorwo magitikiria ciiga ciao cia mwiri iria ingiheanwo ikorwo ikiheanwo bata ni makorwo mandikite marua makuga ni metikiranitie na uhoro ucio mangikorwo na gikuo kia hi na hi ikinya riri rituigite kirathi-ini kimwe na mabururi mangi ta India na South Africa kuria ciiga cia mwiri iheanagwo riria mundu etikiria iheanwo riria akua gikuo kia hi na hi. Giri Fotera Inoro TV, jitako Muriuki wa Mushoki.